Ya Kameme TV na nĩngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩndĩrakena nĩ tondũ wawe ũrathiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra kũringana na riboti iria tũkũreheire na harĩa ũmenyete BBI nginyagia hau. Nĩngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩra kana hihi nĩ ũkũmenyita mbaru kana ndũkũmenyita mbaru wona yatengemanio mũingĩ-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere kũrugũrio kwa riboti ya BBI mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtuthũrĩte woni ũtiganĩte kuma kũrĩ atongoria ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na Akenya matiganĩte. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Mũirũrĩ wa Kang'ara tũtarĩria, mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atarĩirie bata wa andũ othe a ikĩro ciothe gũkorwo magĩkuruhanio hingo ya gũkinyanĩrio kwa mogarũrũku thĩinĩ wa gatiba. Thutha wa riboti ya BBI kũneanwo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta marĩ na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, atongoria matiganĩte hamwe na Akenya nĩ marutĩte mawoni mao megiĩ itacokia rĩrĩ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu hĩndĩ ya mathiko ma MCA wa Huruma Peter Shoba, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akinyĩrĩirie BBI ndĩgũkorwo na ũgunio wothe angĩkorwo kuna ĩgwĩkĩrĩra kũrũmbũiya atongoria no ĩndĩ ti mũingĩ. This constitutional consensus that we are trying to build as a nation, it must be devoid of the reggae bravado that is divisive. Gavana wa Machakos Alfred Mutua nĩ ũmwe wa atongoria angĩ arĩa maikĩtie mũhũa wao wĩgiĩ ndeto ĩno, akiuga harĩ bata mawoni ma andũ othe mathikĩrĩrio mbere ya riboti ya mũthia ya BBI ĩtemanĩtio kĩng'ang'a-inĩ. Hii mambo ya class system, yani haya na haya na hawa ndio wataitisha hawa, hiyo BBI wakataka kuchunga itaanguka. Lazima kama wanataka BBI ipite iache kuwa mambo ya sirisiri. Hiyo BBI ni ya Wakenya. Nao Akenya kuma kaunti-inĩ itiganĩte nĩ monanĩtie nyota wao wa kwenda gwĩthomera riboti ĩyo nĩguo mahote gũtua matua mao kĩũmbe, kũrĩa amwe yao marenda mendekithia ma riboti ĩno mathathaũrwo na rũthiomi rũrĩa andũ othe mekũhota gũtaũkĩrwo. Ona mũyuthi nĩ araiyũkio nĩ tondũ wa kũheo mĩaka 7 atakũruta igoti ya tax holiday. Guo ũcio nĩ ũndũ mwega nĩ tondũ andũ anini matikoragwo kaingĩ mehotete nĩrĩo marambĩrĩria biacara marabatara kũrorwo. Angĩkorwo nĩ BBI ĩyo ithuothe tũmĩthome, harĩa tũkuona ithuĩ tũrĩ andũ a Kajiado haha no twende twĩkĩrĩrwo ũrĩ na ithuĩ tũtigũkĩona gĩikaro kĩngĩ ta gĩkĩ. Atongoria othe na kanitha andũ othe mũtongoria rĩ ũcio ndakoragwo mũigĩre maguta nĩ Ngai. Aingĩ ao nĩ monekete kũnyita mbaru itacokia rĩa gwĩka mogarũrũku gatiba-inĩ ona gũtuĩka makinyĩrĩirie atĩ ũndũ ũyũ ũbatiĩ gũkinyanĩrio na ũbacĩrĩri mũingĩ. Gũtigakorwo na seneta ingĩ, gũtigakorwo na atongoria aingĩ mũno nĩ tondũ bũrũri witũ no ũrakũra. Constitution ĩno rĩ ĩno kũrwa mĩaka 10 ũmũthĩ, koguo rĩ nĩ agĩrĩirwo kĩ ĩrorwo tũmaũndũ tũmwe tũcigo tũcenjio kana kũngĩ tũ improve kana tuongererwo. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Na rĩu twambe tũtigane na cia riboti ya BBI o gĩthiaga na mbere na kũnyandĩkĩra mawoni maku kũrĩa gwa Facebook, kũrĩa gwa Twitter oro ũndũ ũmwe na kũrĩa gwa 21182. Tũmũrĩke ndeto ĩngĩ. President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ akomithĩtie ũteti wa irumi na njino, akiuga atĩ ũteti wa mũthemba ta ũyũ ndũngĩteithia bũrũri harĩ gũthiĩ na mbere. President yarĩtio kũrĩa mwena wa Nyanza kũrĩa arĩ icera-inĩ rĩa thikũ 3. President ningĩ nĩ ateteire Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ũrĩa ũkoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ amwe ya atongoria kuma mwena ũcio. wa Ng'ombe wa Maina na riboti makĩria. Icera ya President Uhuru Kenyatta thĩinĩ wa kaunti cia Kisii na Nyamira rĩũkĩte na kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ wa mwena ũyũ. Na ũmũthĩ wabici ya ũcenjania wa mbeca rungu rwa bengi nene ya CBK thĩinĩ wa taũni ya Kisii nĩ hingũrirwo, Uhuru akiuga nĩ kũhũthĩria onjoria wĩra wao na njĩra nene mwena ũyũ. Na akĩaria arĩ mwena wa Kisii, President nĩ okĩrĩire na njĩra nene ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa irumi na njino, gũkũ akĩonekana gũtetera Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i kumana na ateti arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra ona thengia wake kũnyita itemi thirikari-inĩ harĩ gũtwara ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Hakuna kitu rahisi kuliko kutukana mwenzako.
Kujenga ndio ngumu. Kujenga ndio ngumu. Na mimi naongea na nyinyi vijana na nawaambia kwa kihaki, mwaweza tutukane kila mtu akipita, lakini ujiulize kama hiyo matusi ndio itakuokoa, iokoe maisha yako, iokoe maisha ya watoto wako na bibi wako ambao wako nyumbani. Ishera ya President County ni shigiririo kitethikoni ni thutha wa ishera ya munini wake William Ruto na ateti aria makuruhanagio na Ruto makoretwo magiukirira Matiang'i. Uhuru riu akiuria muingi wa mwena uyu gwitikira kurutithania wira na thirikari niguo ugunike. Wengine wanakuja hapa mnaamua ya kwamba mtatusi yenu. Haya, mtaniambia mwingine atajitokeza wapi? Shauri yenu. Mwena-ini wake Raila Odinga ni okirire tafarira ikoretwo igitwarithio na mbere ni munini wa mutongoria wa bururi. Vijana ambao wamemaliza shule waweze kupata kazi kila mahali, na kazi ya maana, si kazi tu ya wheelbarrow. Waweze kupata kazi ya maana. Jamaa anakuja anatoa rushawe pesa kama yule mtu analisha kula ya siku hiyo, kesho utakula ya nani? Sisi tunataka taifa ambalo kila Mkenya anajiweza ye mwenyewe, anajisimamia ye mwenyewe, sio kugojea kutegea yale ambaye ataletewa na mwingine. Na hivyo ndivyo niliwaambia jana. Muthenya wa rucio President hamwe na Raila ni matanyitwo gucera kaunti-ini ya Githumo kuria President erigiriirwo kuruguria tafarira citiganite cia uthii wa na mbere mwena uyu ari ni hamwe na kunyabara waki wa gicukiro kia mirigo mwena ucio. Tushirikiane, tuheshimiane, tupendane. Ni maajabu ambaye Kenya hii tuweza kutimiza tukiwa kitu kimoja. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Na rĩu mwĩroreri wa Kameme tũmũrĩke riboti ĩrĩa itũ ya oro mũthenya ĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19. Andũ 16 nĩ makuĩte nao nĩ kuumana na mũrimũ wa COVID-19 rungu rwa mathaa 24 mahĩtũku, na kwambatĩria ithabu rĩa andũ arĩa makuĩte rĩu kuumana na mũrimũ ũyũ nginyagia andũ 858. Rĩrĩ andũ angĩ nao 497 mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ gwa kahinda ka mathaa 24 mahĩtũku. Maya mokĩte o rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩrutĩte mũkana wa atĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩratangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa COVID-19 rĩu ĩ hakuhĩ kũihũra kumana na kuongerereka kwa namba ya arwaru thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Ngina wa Ndurwa na riboti makĩria. Namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na homa ya corona gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩrĩrĩirie o kuongerereka. Gĩcunjĩ kĩnene arĩ kĩa arĩa maikĩtie mĩaka na arĩa marĩ na mĩrimũ ĩngĩ ta cukari. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 namba ĩno yongererekete na andũ 16. Ithabu rĩa hamwe rĩa arĩa makuĩte nginyagia rĩu rĩkĩrũgamĩra andũ 858. Ihinda-inĩ rĩu andũ 497 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ. Aya arĩ gatagatĩ ka andũ 4,888 arĩa ithimi ciao itabanĩtio rungu rwa mathaa 24 na gũkinyĩria andũ 86,184 arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkinyĩria rĩu andũ 1,189 makomete thibitarĩ-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, 27 marĩ ICU, 27 angĩ marĩ macini-inĩ cia kũhuhia na angĩ 41 makĩheo rĩera. Hamwe na kaunti iria ciandĩkithĩtie arwaru aingĩ ũmũthĩ nĩ kaunti ya Nairobi na andũ 227, Machakos 64, Mombasa 51, Uasin Gishu 37, Laikipia 28 na Busia 19 hamwe na kaunti ingĩ.
Na beno igithie na mbere kuongerereka, riu thirikari ya kaunti ya Nakuru ni irutite mukana ati thibitari nyingi iria iratangikira arwaru a murimu uyu ni irikitie kuihura. Gavana wa kaunti no Lee Kinyanjui akiuga thibitari nyingi cia muingi citigaritie o gicunji kinini tu gukorwo ikihura. Hospitali zetu ziko about 80% full, which means if the trend goes on in the next 2-3 weeks, we are talking of a situation whereby we may not be able to contain these people who are reported. So matuko meguka thibitari nyingi cia gukorwo itekwamukira arwaru aikari a kaunti no makiurio guthingata mawatho na mitaratara iria gathikitwo niguo kurigiriria gutherema kwa murimu uyu makiria. And therefore this must act as a clear warning to our business people, be they in the public transport sector, our markets, our supermarkets, even our churches. Hata hizi mazishi ambao tunaenda na watu bado wanakiuka sheria, tunasema tukiendelea hivi we will have no choice but to adopt very serious containment measures. Maya magithiaga na mbere, MCA wa wadi ya Huruma Peter Shoba ni ahurukirio kaunti-ini ya Uasin Gishu. Shoba akwire ciumia igiri hituku kumana na homa ya corona, undu uria ucungiriirie bunge ya kaunti ya Uasin Gishu gukorwo ihingitwo kwa ihinda niguo kuhe kanya amemba angi gukorwo magithimo undu umwe na gukorwo makiiga keheri. Handu-ini ha Kameme TV, njutagwo Ngina wa Waduro. Tunaongea wakati moja. Reke tuthie na mbere tukiroraga mitaratara iria igitwo ni thirikari gwithamba moko maita maingi gu sanitize oro ndomwe na gutigirira ati ni urekera mask na ndurathi handu hena andu aingi tondu murimu uyu riu uroneka tari kwambatira urabatira gicokereria turi na ripoti ya nginya thukuru cihingirwo ni undu wa king'uki giki gia COVID-19. Ndrenda tuikirie oro hanini no tugukorwo tugicokereria ihinda ritari kunene twambe tuthukume. Mimi ni member wa Equity Bank since 2008.